Ni kaunti ya Kilifi, itura ria Karoreni. Haya, watoto wangu mimi naenda kutega. Turacemania na Katana Hamisi, muthuri wa miaka 52. Hapa mimi Wambui baba ameenda kutafuta chakula. Na ithe wa ciana 6 ari meharĩrĩria-inĩ ma gũthagathaga mĩtego ya gũtega mbĩa amu gũkũ kuuma ndemi na mathathi nĩ mutugo na unduire wao kuria mbĩa ta Gitoero. No rĩu thĩna no kĩcũngĩrĩirie ng'aragu nene, na rĩrĩa aingĩ itũ tũrateirio nĩ kũhũna gũkũ kuona irio no ta kĩama. Katana Zero ni ũmwe wa ciana cia Katana agĩtarĩria ũrĩa mambĩrĩirie kuria mbĩa. Historia ya panya ilikuja hivi. Watu walifanya mitego ama utafiti wa mitego ili kupunguza hawa wanyama kwa sababu ya kuharibu haya mahindi. Alafu baada ya kuwashika wakabidi wakatikate vipande ili wapatie kuku. Akifa yule kuku tujue kumbe haliwi. Walipopewa wale kuku hawakufa, ndio tukachukulia kuku ni kama binadamu, ndio sisi tukaingia kati. Hawa wanaharibu mahindi yetu na kumbe hata kuku na wanakula na hawafi, tuende pamoja na kuku. Ndio tukaanza kula sasa kama wale kuku wanaofukula sasa. Mwena ũyũ ũngĩ Katana nĩ arĩkirie kwamba mĩtego na thutha wa gũcoka mathaa manini tu thutha wa kũmĩamba, gĩkeno gĩake gĩtingĩhithĩka ũthiũ-inĩ wake amu ũmũthĩ nĩ mona gĩtoero gĩa kuria amu kwĩ hĩndĩ kĩagaga. Huyu mnyama ametegwa na baba akaletwa pale, nikamtoboa mbishi vile alivyo, nikamtoboa katoa ile matumbo, nikaweka kwa sufuria na zile tomato vidogo, kapika ule utumbo nikala na sima ya jana. Hata dakika hii wao utumbo sasa nikiona wao utumbo wao panya, najua huyu ni adui wangu, ninamula mimi sasa. Matatizo yametusonga zaidi kwa sababu hatuna njia nyingine. Kama ukitaka kama nyama basi itabidi tungangane na hawa wanyama hawa panya hawa. Na kuma haha hatirĩ nganja rĩu nĩ thabarĩ ya kũruga, no ũndũ wa kũmakania nĩ ũrĩa marugaga mbĩa ici. Mĩrugĩre yao ĩkoragwo ĩ maita merĩ, mbĩa ya gũcinwo kana panya choma na ya gũtherũkio, no ũndũ wa mbere ũkoragwo arĩ kwamba kũruta mbĩa ici mara. Hii ni watoto hawa, ni watoto wa hawa panya. Sisi huwa tunawakula. Siwezi kusamehe manake hawa ni masidia. Mimi njaa imezidi hapa, ni njaa ndio inanisumbua mimi hapa. Na thutha wa kũruta mara magacoka magacina matigari ma mbĩa icio. Nacio panya choma igĩthiaga na mbere na kũhĩa, mwena ũyũ ũngĩ mwaki ũtanahora. Hiyo ni matumbo na kutayarishia. Mara marĩa megwĩkĩrĩtwo thaburia-inĩ magekĩrwo gacumbĩ kanini na gũtherũkio. O ici igĩthiaga na mbere na kũhĩa. Mutumia wake nĩ hĩndĩ ararĩkĩrĩria kũruga ngima, ndagĩka 10 igĩthira ciothe ikahĩanĩra hamwe. Ukichoma hiyo inaitwa nyama choma na panya choma, na inashikana na chakula chochote. Ukikaranga ukiweka nyanya, hiyo yote inaenda pamoja. Wale kusema kweli wanatuchukulia kama wanaona ni ajabu kwa sababu wanakula panya. Ni kweli na kwenu itakuwa ni ajabu, lakini kwetu sisi tunachukulia tu ni kawaida, ni chakula tu kawaida.
kumbe ile kawaida ile ni ile hali ya shida. Inaonekana ni hali ya shida. Kwa hivyo tunang'ang'ana hivyo, manake tutashika njia ipi ama tutataka vizuri kutoka kwa nani? Tunakula hao panya sisi. No kĩũria kĩnene nĩ atĩ atongoria a gũkũ rĩ nĩa na mathire kũ arĩa mamacagũrire makĩgerera gĩterengĩ-inĩ ta gĩkĩ gĩa thĩna. Shule kwenye kunatakikana pesa, mimi sina, nimetegemea hii, haitawapeka nini? Nikapata msaada, mimi huwa mpya mimi nashukuru, lakini kwa dakika hii hata naona Mungu ameniacha mimi. Andũ aingĩ monaga tarĩ ũndũ wa kawaida rĩrĩa mekũrĩa na makoma na angĩ ona makona irio cia gũitanga na gũteanga. Ũndũ ũrĩa to mũthĩ ũyũ bamĩrĩ ya Karisa ĩgũkorwo ĩgĩtindio nĩ ngima na mbĩa. Ũndũ nĩ gĩthomo gĩa bata kũrĩ ithuĩ tũteangaga irio na kuona mũtũrĩre ta wakinyire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuuma kaunti ya Kilifi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Hii ni tamu hii.